Andũ rĩ, na ndiũĩ kana hihi onawe mũthia mũthia ũrĩkora wĩ hau rĩ, nĩ makoragwo marĩ a magegania. Ĩ, nderagwo nĩ mũndũ ũngĩ akanjĩra baba wao rĩ, ĩ, sometimes back, na nĩ tũthiĩte kwao. Ĩ, twathiĩ gũcera kwao rĩ, ngĩkora nĩ he gakari karĩa getagwo, ndikaga getagwo Alfa Romeo. Ĩ, Alfa Romeo. Ndiũĩ kana ona rũĩ ngari ĩyo, he ngari yetagwo tene Alfa Romeo. Ngari yetagwo Alfa Romeo. Na ũngĩmĩrora, by the way, ona nĩ ũkũmĩona, ngwĩciria mũthoni nĩ ekũrora kana nĩ kũrĩ ngari ta ĩyo. No nĩ ngũririkana nĩ twakorire ngari ĩyo. Rĩu nĩyo marĩithagĩria mageke yani nĩ yatuĩkire ta kĩgake, no yarĩ kũu na ĩ magũrũ mahuhũku, ona ũngĩthiĩ thaa ici no ũkũmĩkora. Alfa Romeo. Ngĩmũria kaĩ baba wanyu arĩ na ngari. Akĩnjĩra baba wao nĩ marĩ na kĩ, arĩ na ngari. Baba wao arugagĩra mũthũngũ. Wanyita? Mũthũngũ ũcio arugagĩra rĩ, mũthũngũ gwakinya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩ, agĩtiga amũnengera ngari ĩrĩkũ? Ĩyo. Ngari ĩyo. Na in fact ona gũtuĩkaga nowe warĩ na ngari na kũu kwao that time. Ngari ĩyo akĩnengerwo rĩ, anengerirwo rĩ, na mũthũngũ agĩtuĩka nĩ agĩthiĩ, nĩ agĩcoka kwao rĩ, baba agĩcoka mũciĩ na agĩcoka na kĩ, na ngari, na agĩcoka na kĩndũ gĩtagwo terminal benefit ciria akeirwo nĩ mũthũngũ, na ĩkĩambĩrĩria gũkĩrĩma. Wanyita? Na ngari no yathiaga, ti atĩ ndĩathiaga. Ngari no yathiaga. No gũgĩũka haha ũguo mĩakanga ya kĩndũ ta 87 hau ũguo rĩ, around 87, 1987, baba agĩkorwo nĩ ambĩrĩria nake nĩ gũkũra rĩu, nĩ mũkũrũ, na ngari akĩrĩ onayo ha hau. Arĩ onayo hau. Na rĩrĩa arwarire, atĩ rĩrĩa arwarire rĩ, na agĩgĩthiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ akĩambĩrĩirie kwĩgaya. Ainũka, atwaragwo thibitarĩ, agĩcoka. No athuri acio matwaragwo thibitarĩ magĩcokaga megayaga ĩ. Gĩkandũ rwamenya ũguo. Mũno mũno, athia mĩaka ĩyo atene. Ona arĩa mekuo rĩu thaa ici megayaga kwĩgaya, tondũ akiraga akona icoka rĩngĩ rĩa thibitarĩ ta hata ta hatarĩ. Ta hatarĩ. Ũigua akirakirĩte akaigana o arĩ o kũu, kareherwo gacai, akira akaigana. Mũmbi, mũmbi nĩkĩ aterĩgĩte gũka kũnyona? Mũmbi rĩngĩ nĩ mwarĩ. Akĩrwo rĩngĩ gĩtũmi, akorio kana anengerwo thimũ amũhũrĩre. Amũnengerwo thimũ. Akoya thimũ kaigua, "Haro." Hello. "Maitũ." Ĩĩ baba. "Kwerwo atĩa?" Gũtirĩ na ũru. "Nĩkĩ ũterĩgĩte gũka kũndora?" Na hĩndĩ mũmbi arĩ kũu kĩndũ ta thikũ 3 hĩtũku. "Nĩkĩ ũterĩgĩte gũka kũndora?" Ĩĩ baba, twakĩrĩ nawe iyo. Ndakiumire kũu iyo.